ceceni ya Inooro TV. Maria tukuharirie Inooro miaraho. Andu atatu kuma Ndia makomete thibitari makirigitwo dariri cia kuharwo gatema. Minista munene Musalia Mudavadi kuga thirikari ni kuriukia University ya Egerton. Na Ken hakwiranira gwaka darasha ya athii ya maguru ituraini ria High Point Juja. Umuthi ni tariki 20 mweri wa gatano riu utigetie thikũ 11 uinikirire ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithwe twi haha tukumenyithia maria mothe makoretwo makihanika na maria marahanika kwa ihinda riri kuma tuco tuothe twa bururi. Ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithwe njitagwo Harun Njoroge wa Maina na tukianjiriria turaingira kaunti-ini ya Kirinyaga kuria andu mugwanja kuma Ndia kaunti-ini iyo ya Kirinyaga ni monekanite gukorwo na dalili cia murimu wa kuharwo gatema. Atatu ao magikoma thibitari nao arunao ana mararigitirwo micii. Riboti ino irekereirio ni minista wa ugima wa mwiri thirikari-ini ya kaunti ya Kirinyaga George Karoki akiuria muingi kugacirithia utheru wa gikiro kia iguru na makorwo makiria irio iria kana magitigirira ati irio iria mararia ni macirora na maria marahuthira makorwo mari matheru. Boni wa thuku eno royo makiria. Mweri-ini wa keri mwaka-ini onerio murimu wa kuharwo gatema atuthukire icigo-ini imwe kaunti-ini ya Kirinyaga no ruhonge rwa ugima wa mwiri rukihota kuhitana naguo no riu kuroneka murimu ni ucokereirie. Kuringana na minista wa ugima wa mwiri thirikari-ini ya kaunti ya Kirinyaga George Karoki, andu mugwanja mena dalili cia kuharwo gatema, atatu makirigitwo thibitari-ini na ana makirekererio kuona ati matiri hatikaini. Kuga mwena wa Thagana itura ritagwo Gacaru na itura ritagwo Kwavi ni gukoretwe na kesi mugwanja cia cholera na kesi icio mugwanja imwe ni ratuikite admitted na ratuika ne athondekwa na ratuika ne aveo ndawa rarigitwa na racoka rinuka mucii na twina andu eri nao aria makoretwo me thibitari admitted nao marathi na mbere kwa mukiro rigiti na acio angi ana aria mena signs na ti serious such me ni makoretwo makirumirirwo. Aya othe mugwanja maumite gicigo-ini kia ubunge kia Ndia. Karoki akiuria muingi gukorwo na wimenyereri makiria na mundu angioneka na dalili cia gutahika na kuharwo gatema agakorwo agikinywo thibitari-ini na ihenya. Karoki oritie na mikawa na muingi kuiga utheru wa gikiro kia iguru niguo kuhitana na murimu uyu. Otio ya bure magiro ni gwikara na utheru mambatirie gikiro kia utheru mamenyerere uboro wa kunywa mai mate contaminated makorwo makitherukia mai mamenyerere uboro wa kubiubia irio na irio ikorwo imbe wega muno makiria mamenyerere gukoragwo bindi ciothe makithamba moko mao na thavuni na mai maratherera na kuthambia matunda na mai maratherera macoke mamenye ni wega kioro mundu guthii thiini wa kioro baria kiagirwo ni gukorwo kiri na niguo kung'ethanira na murimu uyu. Obitha ruhonge rwa ugima wa mwiri ni marahe muingi githomo gia kuhuhira dawa micii-ini na thibitari-ini wa Thagana kuri na kundu keheri kuria arwaru maritangikagirwo. Thiini wa thibitari no itu ya Thagana ni twikirite kindu kiria twitaga cholera treatment unit kana CTU kuria andu a cholera ni undu ikoretwo yagirirwo ikorwo na kindu gitagwa isolation. Mundu ucio akorwo egitwo keveri-ini ti wondi ya kawaida koguo ni twibaririe twina ward specific ya andu acio mangikorwo makinyitwo ni murimu ucio nigetha gutritwo kwao kana kuthondekwo kwao gukorwo ucuthiriru na njira njega. Handu-ini ha Inooro TV kuma Sagana kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa thuku. Kugira kuo ruhonge rwa ugai wa mbeca cia kurugamirira githomo unyitaniri-ini na ruhonge ruria ruthutukanagia university iria arutwo meguthomera ni itafanĩtie mogaruruku hari urugamiriri wa kimbeca wa mathomo maya. Mogaruruku maya ni hamwe na kuhota kumenya uhoti wa arutwo aria maheo kanya ga kuingira university kuringana na uhoti wao wa gukinyaniria marihi na makarihirwo kuringana na bata wao. Obitha a honge ici maritie hindi ya gikaro na andiki a mohoro mwena wa Naivasha.
tuga aria mekurihirwo na aria makurihirwo bia nini ri hena aria turauga andu ngiri 45,000 mekuingira university matekuriha na 42,000 mekuingira TVET institution matekuriha ona ndururu. Hau mbere twaroraga tukona uria wahituka akaingira college kana university tutekurora mucii kwao maikaire atia. Riu tukona turagayaga mbia iria ciho kurigana na ciana iria ciahituka, no twarora riu ni turauga atiriri hena aria mangihota kwirihira tukamoria ni marihe ruhonge runini rwa 7% na aria angi mekurihirwo makirihirwo ciothe tondu andu matiganaine micii ndiganaine. Riu system model ino irauga atiriri aria tutaiganaine ri uria wina cio ongerere na uria utari ateithike nigetha othe coops to a place aria twekira universities ri othe mathie university hate mundu gutigwo na thutha. Naruo ruhonge rwa Kenha nirwiranĩire ati ica-inĩ ikuhĩ nĩ rũgũkorwo rũkĩambĩrĩria waki wa ndaraca ya athii a magũrũ itũra-inĩ rĩa High Point Juja barabara-inĩ nene ya Thika. Itua rĩa gwaka ndaraca ĩno rĩkinyanĩirio kũrũmĩrĩra mateta ma aikari arĩa merĩga kũrũrũngana makĩenda makĩrwo ndaraca nĩguo kũrigĩrĩria mĩtino ya barabara. Riboti ĩno makĩria ĩrĩ na Kate Muthoni. Ni aikari ya High Point gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu hĩndĩ ya mũrũrũngano wa gũtetia wongerereku wa mĩtino ya barabara mwena ũcio kũrĩa mahũthĩrĩte tairi ciakanĩtio mwaki nĩguo kũhinga barabara nene ya Thika makĩenda gwakĩrwo ndaraca ya kũgererwo nĩ athii a magũrũ. Thutha wa gũteta kwa ihinda rĩa makĩria ma mwaka ũmwe, rĩu mateta mao nĩ monete wa kũmathikĩrĩria thutha wa rũhonge rwa Kenha gũtabania gĩikaro na aikari mwena ũcio na kũmerĩra atĩ waki wa ndaraca ya kũgererwo nĩ mũingĩ nĩ gũkorwo ĩkĩambĩrĩrio ica-inĩ ikuhĩ. At this stage need tureka packaging nĩ kuga atĩa engineer twĩnake harĩa nĩ gũcora arĩkĩria gũcora the mĩcoro ĩrĩa kũneana gwĩ tenderers to High Point tugwa kwa footbridge ona nĩ kũrakwo bus park harĩa Juja stage ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩoya bathi ciothe na nĩguo tweherie jam hau. Ona thegio guo no gwakwo expansion kana flyover ĩyo hau ya Juja ĩkorwo ĩkĩaramio na nĩguo ngari ciothe ihotage gũthiĩ wega hau hagĩa na roundabout hane ta harĩa rosters nĩguo ngari ikahota gũthiĩ wega. Afitha a Kenha nĩ morĩtie aikari a metheme na mũtugo wa kũiya kana gũthũkangia cuma iria igathĩkagwo mĩkĩra-inĩ ya barabara nĩguo kũnyihia mĩtino o hamwe na cionereria cia kwerekeria matereba. Kwa project zingine huwa tunapata mtu amechukua kibao ama signage ameenda ametengeneza ukuta ama mlango nayo. Si unaona hiyo si nzuri? So tunaomba mtusaidie kulinda hizo vibango zitakapokuwa zimewekwa na contractor. Zitakulinda wewe na zitalinda mtu mwingine. Si ndio? So tusaidiane hapo. Aikari nĩ makenereire itua rĩa gwakwo kwa ndaraca ĩyo makiuga rĩu mĩtino ya barabara nĩ ĩgũthira na oho biacara nĩ igũtherema mĩkĩra-inĩ yerĩ ya barabara tondũ rĩu aikari nĩ marĩhotaga gũkĩra matakũhĩtana na ngari iria irahĩtũka. Ũmũthĩ ũiguaga nĩ hagũthwo mũtumia, rũciũ akagũthwo mwana, oka akagũthwo mũthuri. Maũndũ ũcio makorwo magĩthiĩ na mbere. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo famĩlĩ nyingĩ nĩ irategemea handũ haha rĩ no nginya makorwo makĩhĩtũka. Ũguo twĩna gĩkeno, one, opportunity cia mawĩra nĩ cigũkorwo cikĩonekana. Number two, ũhoro wa mĩtino ya barabara nĩ ĩgũthira. Twagĩa na footbridge nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa na access ya biashara, access ya andũ gũkĩra mwena ũyũ na ũrĩa ũngĩ. Twĩna thibitarĩ ya Gacororo ĩrĩa nayo nĩ ĩkũgĩa na access. Twĩna thukuru Gacororo na thukuru ingĩ ciĩ gũkũ na mĩthiĩre ya andũ nĩ gũkorwo ĩna safety ĩrĩa mũkenya wothe agĩrĩirwo gũkorwo akĩgarantirwo nĩ thirikari. Koguo tũrĩ aikari a Juja tũrĩ andũ akenu nĩ tondũ nĩ tũramenya nĩ tũgũteithĩka. Na nĩ tũroria nginya harĩa Karimoni primary mekĩrĩrwo bump tondũ nĩ kũrakorwo na accident nyingĩ, ciana nĩ iragũthwo, ciana nĩ irakinywo, na nĩ tũroria mũno ĩyo bara thingo icio cieherio nĩ ũndũ wa jamu ĩrĩa tũrĩte ho tondũ mwana akuo cukuru thaa 10 cia hwaĩ-inĩ arakinya nyũmba thaa 1 ya ũtukũ
na nĩ ciana cia CBC ciĩna homework, mwana nĩ arathiĩ cyber. Mbeca cia waki wa ndaraca ĩno irerĩkana ciĩkĩrĩtwo bajeti-inĩ ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũthomwo mweri-inĩ tũrorete ya mwaka wa 2023 na 2024. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Thegio Kate, kũngĩna kuo thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũthondeka thothaitĩ cia arĩmi a makadamia ta ũrĩa gũkoragwo ũrĩmi-inĩ wa kahũa, iria, macani na maciaro mangĩ. Minista wa thothaitĩ na biacara nini Simon Chelugui augĩte gũturanĩra arĩmi thothaitĩ-inĩ nĩ gũkũmateithĩrĩria kũmahatũra moko-inĩ ma tũrĩa nĩme na kũmahotithia gwetha thoko na ũhũthũ thoko-inĩ cia kĩmabũrũri hamwe na gũkũria ũrĩmi wa makadamia bũrũri-inĩ. Akiaria kĩgomano-inĩ kĩa mathomo na monanio ma onjoria nini kĩharo-inĩ kĩa Wamagana gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tetu kaunti-inĩ ya Nyeri, Minista wa thothaitĩ na ũkũria wa biacara nini Simon Chelugui augĩte kũrĩ na bata wa thirikari gũturanĩra arĩmi a ngandania thothaitĩ-inĩ arĩ njĩra ĩrĩa njega ya kũramata ũrĩmi ũyũ na gũtigĩrĩra mũrĩmi wa ngandania nĩ ahatũrwo kuma ũkombo-inĩ wa tũrĩa nĩme. And to really give farmers the voice and extension services, we need to organize farmers into cooperatives, just like how we have organized coffee, pyrethrum, rice, and you can see they are still surviving because they have institutionalized how we produce, how we process, and how we market and export our crop. Minister Chelugui augĩte thirikari nĩ hamũrithĩtie aigithia karondo arĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria arĩmi a ngandania na kũgũra na thogora wa thĩ ona maciaro matarĩ makinyanĩru na thutha ũcio kwendia na thogora wa igũrũ makĩria thoko-inĩ ya kĩmabũrũri. We recently caused deportation of 8 Chinese who are buying even green macadamia. They have all been deported. But we still need to look for a market for these farmers. Minister Chelugui augĩte nĩ kĩeha kuona arĩmi a ngandania makiunwo moko nĩ broker na kĩo kĩa ũrĩmi wao gĩkaga umithio. Hii bei ya shilingi 20 ni duni, ni haibu, ni shida kwa wakulima. Na ciragũrwo 20 tondũ ciũnganagio nĩ mabroker, ciũnganagio nĩ andũ a kuma andũ individuals na twarĩrĩrio tũngĩcokanĩrĩria arĩmi aitũ matuĩke ta cooperatives cia makadamia, cooperatives cia avocado nigetha tũtigĩrĩre atĩ arĩmi nĩ magĩa mũgambo. Gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga orĩtie arĩmi na ahũri biacara kaunti-inĩ kwĩhĩmbiria ikundi na thothaitĩ akiuga irĩ na ũhoti mũnene wa kũgacĩrithia ũrĩmi na biacara ciao. Ahũri biacara nini mathingatĩtwo kuoya kĩgĩna kĩrĩa kĩheanagwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nyeri ya gũkũria biacara nini na kĩheanagwo na marĩhi manini mũno ma njoherera nginya mũigana wa ciringi nuthu mirioni. Initially we were giving the loans at 7%, but after COVID we reduced it to 5%. And the amounts that you can get today are up to a maximum of $500,000. You only need to apply. We are able to provide for you what is called asset financing. That means if you do not have a title and you want a motorbike, we can buy you. You want a taxi, this kind of thing. So this is something we are doing. So far we are at 75 million. Kĩgĩna gĩkĩ gĩa gũkũria biacara kĩrĩgĩrĩirwo kũhatũra ahũri biacara na athundũri arĩa makoretwo magĩteta nĩ thogora wa igũrũ wa kũruta na kũramata biacara. Production costs ĩrĩ igũrũ na ĩrĩ igũrũ ndĩronde andũ aingĩ matona ĩrĩ igũrũ mbeca gũtirĩ na koguo nĩ wĩra nĩ ũracoka thĩ ndũrathiĩ na igũrũ. Biacara ũrĩiguanĩte ũmũthĩ nĩ tũĩ atĩ nĩ affect nĩ maũndũ maingĩ na maũndũ macio mokĩte ti maũndũ mokĩte Kenya atĩ makanyita Kenya rĩika. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa makoragwo thĩinĩ wa thĩ marĩa twĩtaga globalization. Makĩria ya ahũri biacara nini 500 kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tetu nĩo mareyumĩrĩtie monanio-inĩ hamwe na gũthomithio njĩra cia kũgacĩrithia biacara ciao kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩraharĩirio nĩ mũmbunge wao Joyfrey wa Ndeto. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Unatakikana riboti ĩyo ya Mwangi wa Maina nĩ gũtũhe kamweke ga kwamba kũhumuka o ndagĩka nini tu tũgĩcokereria tũracoka na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩirie. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Rĩu tũrakũrehera Excellence Park
goko nĩ Thika Road na nĩ haha Juja. Broti ici hutĩtie Thika Super Highway na broti ici hena cia kuota na cia wanithofanika. No nyitanĩre na ithuĩ mweri 3 wa June rĩrĩa twĩna site visit nene gũkũ. Broti ici nĩ ateithĩrĩrio kũrĩha nĩ KCB Bank. Cirendio milioni 2 na ngiri 500. No rute deposit icio ingĩ tũrĩkanĩre. Tũhũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82. Kambuni ya Roiro Mabati Factory niyo kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia order yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111 050 700 na oho kenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Hii ni uwe Dairy Mill ya gĩkĩro kĩega nĩ ibatie gũteithĩrĩria kuongerera iria ng'ombe-inĩ yaku kwa ihinda iraya na ĩgateithĩrĩria kũrũa na mĩrimũ ta milk fever amwe na minerals na extra vitamins. Hũthĩra Max Pro Plus Dairy Meal nĩ ũndũ wa wĩingĩ wa iria ihinda iraya, ng'ombe gwĩtia ndume na ihenya, koguo ĩgakũhe njaũ o mwaka na ng'ombe yaku ĩgaikara ĩrĩ na riri na mwĩrĩ mwega. Max Pro Plus Dairy Meal ĩroneka nduka-inĩ ya irio cia mahiũ ĩwe gũkuhĩrĩirie. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. Imeenda kabisa. Hii sabiki niliona kwa TV watu wakicheza, nikaona wakitangaza wamekula, na mimi nikajaribu kucheza, nisikia kufurahi. Nitengeneze nyumba, ninunulie bibi ng'ombe. Hii inashindwa sasa, niko na pesa. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Nĩ twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ kũhetũkĩra rũhonge rwa wathani wa matũra. Thirikari nĩ gũteithia gũtwara ibandĩ iria cioeirwo ceceni-inĩ cia Huduma Center ya Kirinyaga ya gatagatĩ kinyagia matũra-inĩ. Mũnini wa County Commissioner wa Kirinyaga ya gatagatĩ Daniel Ndege augĩte macibu na anini ao nĩ megũteithia gũtwara ibandĩ icio kũrĩ ene. Nĩ mĩaka 7 kuma rĩrĩa ofici ĩno yahingũrirwo na obitha a ceceni ĩno marauga nĩ gũkoretwo na mũtugo wa andũ kwaga kũgĩra ibandĩ ona thutha wao kwĩyandĩkithia. Kuna watu wanakuja wana apply kipande lakini hawakuji kuchukua. So tuko na RRI ya machifu. Chiefs anakuja anakusanya zile kitambulizo zinaonyesha zinatoka huko kwake. Tunafanya what we call tracing. Hao watu wanatafutwa wanapewa kipande sawa. So hiyo kuna RRI ya machifu kuhakikisha kama watu hawaja kuchukua vipande wanakuja wanapelekea wale
wako mashinani ndio wasipate. Tunarahisisha mwananchi ambaye ajiwezi na labda hawezi kupata fare ya kukuja mpaka hapa. So tunafanya pamoja na ofisi ya County Commissioner, vile mkubwa wangu DCC amesema tutaweza kushirikiana na chiefs na SCCs ndiposa tuweze kufikia hao wananchi huko mashinani. Kwa hivyo imetusaidia ya kwamba you can be served from one shop and you can get services in a convenience way and in a sufficient way and very fast. So we are very proud and we are very grateful. Tumefurahia sana na government yetu kwa kutuletea hizi huduma zetu. Tumefika pale, tumehudumiwa kupata kila kitu. Kila ofisi yote ya serikali imo mahali pale. Kugina kwa thirikari yugite egweka o uria wothe ikuhota kuhonokia University wa Egerton uria uri Njoro kaunti-ini ya Nakuru uria urathie na mbere kuharagana kumana na mathire na ngucanio cia arugamiriri na aruti a wira. Thirikari kuhetukira Minister munene Musalia Mudavadi irauga university iyo iria yuikaine na mathomo ma urimi ni gitue kia bata hari gutambia ugi wa urimi uria uguteithia bururi kwihunia na uguo university iyo no nginya iteithurwo. Minister munene Musalia Mudavadi na mwandiki munene wa Ministry ya Githomo Belio Kipsang manyitanire na mubunge wa Njoro Charity Kathambi kuruguria bathi mugwanja cia cukuru ngurani cia gicigo kiu kia ubunge kia Njoro iria ciguritwo na kigina kia NGCDF kia Njoro. This will have a huge impact in issues of co-curricular. Sasa ile wanafunzi wetu wanaenda kwa mambo ya drama, mambo ya music, mambo ya games. Na unajua mambo ya games, drama na hiyo mambo yote, performing arts is part of our critical area in our CBC curriculum. Because this is where we identify talent, build talent, and that is where the future is. Na riri mitino irakuruhania ngari cia cukuru ithiete na mbere kuongerereka, atongoria ya athirikari ni marutite mukana kuri matereba a ngari cia cukuru na cia ukui wa muingi makimera magie na uigirereki barabara-ini. Tukiangalia statistics katika taifa letu tumeona kwamba saa zingine wale wanakufa kwa ajali ya gari wanashinda wale wanakufa kwa magonjwa tofauti. We can equally say that road accidents have also become another pandemic in our society because of reckless driving. Kwa hivyo, please, whoever will be responsible, make sure that you care about the lives that you shall be carrying. Njoro ni kuri University ya Egerton iria niyo university ya mbere bururi-ini iria yanjiriirio miaka 84 mihituku na iturite ikireire mathomo ma maundu ma urimi na utaramu wa urimi. No matuko-ini maya turi njata ya university iyo irathie na mbere kuhwererekera ni undu wa murigo wa mathire na ngucanio cia aruti wira na utongoria ni undu wa kwaga mbeca. No riu thirikari irauga ndigwitikiria university o ithinikane. President himself keeps on talking of the need to increase production, and we need researchers, we need trained people, and therefore we must also support and ensure that institutions that produce the people who can enhance production in this country are properly trained. And therefore I want to assure you that the government will do what it takes to make sure that Egerton is back on its feet, because it's a critical institution when we talk about reviving the economy. Na akinyita baru mufango wa thirikari wa kuhanda miti niguo kuhurana na ugaruruku wa riera, Mudavadi uria ugite ni kuhanda miti eka-ini 5 cia university ucio wa Egerton oritie a Kenya manyite baru mufango wa thirikari wa kuhanda miti bilioni 10 thĩinĩ wa miaka 10. Na ukifanya hesabu idadi ya Wakenya ambao tuko, mtu anaweza fikiri ni hesabu ngumu, lakini tukifanya hesabu kila Mkenya kwa huo muda akipanda miti 300, kila Mkenya ukipanda miti 300 tutafikisha hiyo idadi.
No atongoria kaunti-ini ya Kirinyaga mathiete na mbere na kwendekithia kurikirio gwa tabarĩra cia uthii wa na mbere iria ikwamite mbere ya ingĩ njerũ ithunduritwo makiaria hindi ya mĩhang'o ya kamĩtĩ ya bajeti ya bunge-ini ya kĩbũrũri ya kũngania mawoni kuria maugite barabara nyingĩ nĩ itiganĩirio kumana na wagi wa mbeca ĩndĩ ciakoretwo ciambĩrĩrio. Oho nĩ mendekithĩtie kuongererwo gwa kĩgĩna kũringana na ũingĩ wa andũ. Hindi ya mĩhang'o ya kamĩtĩ ya bajeti bunge-inĩ ya bũrũri ya kũngania mawoni ma mũingĩ harĩ tabarĩra iria marenda ciĩkĩrĩrwo makĩria kaunti-inĩ ya Kirinyaga, atongoria kaunti na matongoretio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩthĩnji Gĩcimũ mendekithĩtie kũrĩkĩrĩrio gwa tabarĩra iria ikwamĩte ona thengia gũkorwo ciambĩrĩirio kumana na wagi wa kĩgĩna. Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki wa Gĩtarĩ augĩte atĩ imwe cia tabarĩra cia waki wa mabarabara gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ ciakwamire o mwaka mũhetũku na mũingĩ nĩguo ũtigĩtwo ũgĩtangĩka. Oho akĩendekithia kĩgĩna makĩria kĩgathĩkwo ũrĩmi-inĩ. Pesa ya kutosha katika subsidy program ya waendelee kupatia watu fertilizer ya kulima under the Ministry of Agriculture. Mweke pesa ya kutosha, na tunaona ile fertilizer ambayo ilipeanwa, Mungu naye akatubariki na mvua, ando iko tu inakemera gĩkĩ. Ihinda-inĩ o rĩu atongoria mendekithĩtie kuongererwo gwa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra na kĩheanwo kũringana na ũingĩ wa andũ nĩguo mahote kũrũmbũiya arĩa othe marabatara ũteithio wa mbeca cia basarĩ. Tumesema hakuna watumbo na wakugutire wana na wake. Tutabadilisha sheria, tutarecommend basarĩ iwekwe kando na kuwe na uniformity in terms of giving bursaries to our students. Mtoto akipatiwa 10,000 wa Kirugoya girls, hata wa Wafafi apatiwe 10,000 shillings. Ndio hiyo. Mtoto akipatiwa 100,000 wa Wafafi constituency analipiwa university, hata wa hapa Kirinyaga Central apatiwe 100,000 kwa sababu pia sisi tunalipa ile kodi zaidi kuliko wale wengine. Kamĩtĩ ĩno ĩranĩire atĩ nĩ gũtigĩra mendekithia maya nĩ marũmbũiyo nĩguo mũingĩ wa Kirinyaga ũteithĩke. Hatuwezi endelea kuomba tena. Because tukiendelea kuomba pesa kutoka nchi za nje, it means tutakuwa auction. Tutaanza kuwa auction. So vile tunasema najua itakuwa ngumu kiasi, lakini tuvumilie ndio rais aweke serikali sawa sawa. Serikali inajaribu kuongeza walimu lakini hawakutosha. Kwa hivyo katika hii budget ningesihi muangalie na iongezwe kiasi ili walimu waongezwe, kwa sababu mimi ni mwanakamati wa shule na ile shule mimi nimesimamia tuko na mwalimu mmoja peke yake. So it is important that we request that budget is also enhanced to allow teacher employment and the posting be done very well so that it is balanced to assist all institutions in the country. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Kuma Kirinyaga tuingire kaunti-inĩ ya Nyandarua, mũmbunge wa kaunti of Faith Gĩtaũ orĩtie thirikari kũnyitĩrĩra arĩmi a gĩcigo kĩu nĩguo magunĩke na wĩra wao na matige gũkungĩrio wara nĩ agũri amwe a magetha mao. Gĩtaũ ahinyĩrĩirie thirikari gũteithĩrĩria arĩmi kuona umithio wa thithino yao, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ MCA wa Kaimbaga Mwangi Nyaga. Makĩaria marĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kamande ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalau, maroria thirikari ĩmũrĩke ũrĩmi wa iria ta ũrĩa ĩhotete kũmũrĩka kahũa na macani mĩena ĩngĩ ya bũrũri. Uria ararora ũhoro wa macani, uria ararora ũhoro wa cotton, uria ararora ũhoro wa miwa na kũrĩa, ona ithuĩ nĩ tũrorerwo ũhoro wa iria na nĩ tũrorerwo ũhoro wa waru. Iria ritũ tene twaraga KCC na twatwara KCC tondũ KCC ĩonetwo nĩ thirikari. O mũico wa mwaka aciari aitũ nĩ monaga dividends na ikahota kũmateithia. Ona rĩu ũguo nĩguo tũrenda. Iria ritũ reke rĩtũheage dividends at the end of every year. Twatwara tũkaigĩrwo records citũ
na tukaheo mbeca nini nigetha uhoro wa guthomithia ciana citu utige gukorwa ati ni kurituhirwo turarituhirwo. Ni turahoya thirikari invest in terms of even ibegu iria iraheo ng'ombe citu oko ne irio cia ng'ombe ni ituikite so much expensive. Ni tukwenda ona irio cia ng'ombe ihote kuhota ku reduce niguo nacio ng'ombe citu tuhote gucihe irio uria twaheaga ng'ombe citu 1980s ni twari na iria ringi muno riria muigua twa producaga iria millions and millions of liters. Koguo tungirorwo ni thirikari undu wigi mahiu no tukene muno. Nake Gibson Ole Ntele niwe uthuritwo ta murugamiriri mweru wa ngwataniro ya huri biashara kaunti-ini ya Kajiado, na ni thutha wa uria marang'ethanagira nake kwaga gwikinyia githurano-ini kiu kiria kiratabanirio tauni-ini ya Kajiado. Ntele uria uroereire wira ucio kuma kuri Duncan Ole Tangwa augite itanya riake ni kugathika mitaratara na mibango mieru iria iguteithiriria kugacirithia aigithia kana kugacirithia uigithia na gukuria biashara itiganite kaunti-ini ya Kajiado. Ihinda-ini o riu amemba kenda a bodi ya ngwataniro yo kaunti-ini ya Kajiado ni mathuritwo makiranira kunyita mbaru Richard Ngatia uria uratetera giturwa kiria anyitirire gia president wa ngwataniro yo. Looking how to come and invest in Kajiado County. We know we have a huge task ahead to market Kajiado, to ensure even our business people get the chances to be represented or to participate in the exhibitions and benchmarkings, and we facilitate and advocate for a business environment that will make our people thrive. Na mimi mwenyewe nimefurahi kuona kwamba uchaguzi wa Kajiado ulikuwa umepangwa ukapangika vizuri, hamna vurumai na hakukua na yeyote mwenyewe alikuwa na tetesi. Jambo la muhimu ni kwamba hii election inafanyika katika taifa hili lote, katika makaunti zote za Kenya. Ndio hawa madirectors na chairman na vice chair ndio tarehe 8 wataenda kumchagua rais wa Chamber of Commerce kule Bomas of Kenya. Family cia ando aria mahutitio ni kiagago kia endwa ao mari mabũrũri-inĩ ma Kiarabu marenda bunge guthondeka mawatho ma kung'ethanĩra na moritũ maria makoretwo makiyumiria rungu rwa gikundi gitari gia githirikari gia kurugamirira aruti a wira. Makiria ma aruti wira 30,000 makoretwo magikora hatĩka-inĩ cia mĩthemba ngũrani mari mabũrũri-inĩ macio. Riboti ĩno makiria ĩrĩ na Ann Gigi wa Nyamu. O uria muigana wa andu aria mathiaga mabũrũri-inĩ ma Arabu gwetha mĩaramano ya mawĩra irongerereka, noguo naguo muigana wa aria matũngagio minyamaro mari mawĩra-inĩ macio ĩrathiĩ na mbere kuongerereka. Ni undu wa itũmi ici, riu thirikari kuhitukira bunge yũrĩtio guthondeka kamĩtĩ kĩũmbe ya gũthuthuragia ngero icio, undu ũmwe na guthondeka mawatho ma kũgitĩra ihoto cia aria mathiĩ mabũrũri-inĩ macio gwetha umithio. Na bata munene kuge na mutaratara mwega na watho mwega na policy njega kuma kwa Ministry of Foreign Affairs iria gukorwo ikiuga uria athii aria mathia kumagara moimagaraga magithi gwetha mieke thiini wa mabũrũri mogeni muno mabũrũri ma Asia ta kuria Middle East ona mabũrũri mangĩ ma Eastern Europe. Family cia aria manakorwo na andu ao mahutĩtio nĩ ngero cia gĩthemba gĩkĩ matigagwo na ironda nyingĩ ngoro-inĩ ciao, na imwe ona ikehĩrĩrio makĩria hĩndĩ ĩrĩa maretha ũteithio wa kũrehe mĩĩrĩ ya andũ ao kuma mabũrũri-inĩ marĩa makwĩra. Marũa marĩa mothe twandĩkĩte na conversation itu na Foreign Affairs ni page hakuhĩ 200 o tũgĩtia mwĩrĩ Foreign Affairs magatwĩra mwĩrĩ nĩ tũkũreherwo rũciũ, nĩ tũkũreherwo na ihenya, nĩ tũkũreherwo tukarigwo atiriri thirikari itũ kae irutaga wĩra atĩa. Gĩikaro-inĩ mwena wa Naivasha, gikundi kia Haki Jamii unyitanĩri-inĩ na andũ arĩa manakorwo na thĩna ta ũyũ mambĩkĩte thabarĩ ya gwetha ihoto cia arĩa andũ ao manyamarĩire mabũrũri-inĩ macio o rĩrĩ matũra-inĩ gũkirĩte ng'ano irahutania na mĩnyamaro ta ĩno. Kĩo tũrahoya thirikari itũ ihote gũtũriricĩra the body, because we still believe mwili iko.
tondu mwiri ndungiathikirwo kana ucinwo tuteritwo as family, na nikio tungihoya and we request thirikari igirire kati kuge na ugaruruku wa policy na nituroria family icio ciothe igereire dhuluma za haki za binadamu, thirikari irore onene ya mahe compensation, na aria mere ayo kwameire na kuria na aria bado moheto jere cia kule Saudi Arabia ni macoke guku bururi wa Kenya. Kiribotera Inooro TV, njitagwo Ani Ngige wa Nyamu. Mwako ugemaga ni mabati na magikorwo me magutura na makorwo na thogora mwega. Capital Mabati ni makoromboetie twina design na marangi mwanya mwanya na ni mahetukie ni kebs. Wagura ukaheo warranty ya miaka 15. Twina Capital Box Tile, Roman Tile, Brick Tile, Zen Tile na Corrugated Tile. Igirira order yaku kuhitukira 0711 082 910 0711 082 910 kana ucere showroom itu haria Spar Mall Thika Road na ni ukureherwo mabati o haria uri. Ningi twina mubango wa lipa pole pole na ni uthondekerwo mabati kuringana na size area urenda. Jenga na Capital Mabati. Baby, side kwa wapi? Sitima imepanda, usuru imepanda, maji imepanda, mafuta imepanda, na sasa ndi stress na hasira imepanda. When the going gets tough, the tough get going. Get a quick logbook or to deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. Mwiroreri wakwa ni Joini Karugendo, mundu gutuika ni agira broti igitanio nake ona kana mugunda, na nikio riu turagwita mweri 27 uyu wa Mei haria Loiro Sports Club, muthenya uria twakorwo tukimuhe title we wanagura broti na ithui, tondu ni tuwi muico wa horo ni mwega kuri kianjiriria. Muthenya ucio ni twakorwo tukiana 10% discount kuri project ciito ciothe, na no gituhurire thimu ni 0701 82 82 82 tondu migunda ndithiraga nigoro igiaga. Ndamenyire maridadi na kuigua TV-ini igithitie na Maridadi Motors kaida ka miaka 5 thiini wa mbeca icio mareaga ni indeithĩtie tondu riu ndiaraga ruhi hindi ya ngwenda guthii thibitari kana ria ndi na tumabata twa guku mucii. Mundu wothe wina kagina gake ka retirement ndagetigire gutwara Maridadi tondu kuu ni ekufaidika. Araniria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana oroka wogicine rucio haria Ridgeways Kiaburo ni kung'ethera Total Petrol Station. Wewe ni Maridadi. Goko kwa Alpha Mabati, we customer witu we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Nitwacokereria ngatho cia mwanya ni guthie na mbere guikarania na ithui. Matuko-ini ma tene Mugikuyu etikitie ati mahatha mangiaciarirwo mari irigithathi ni mangiarehire mucio ucio ndiru, na kwa uguo mwana umwe hari mahatha macio niwe watigagwo muoyo acio angi makoragwo.
tondu unduire uyu no acokire ukihuka riu mahatha moyago ta kirathimo kihuritwo maita micii-ini itu tuonaga mahatha makihumbwo undu umwe na ndugu yao nirigaga icokaga kurora naku mauma wana-ini wao. Karo Kinyugo Mwaura ni acerete mwena wa Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua na agaturehera riboti ya mahatha maikaranagia Wangui na Muthoni maria mari na ukuru wa miaka 85. Ino nio riboti ya mwanya ya ni Wangui kana ni Muthoni. Nema ndũngĩkũrana no Muthoni na no Wangui angĩkorwo nĩ rita rĩa mbere ũratũngana nao o nginya mũgĩe na gĩikaro ũthikĩrĩria mũgambo na wambie gũtuithania maũthĩ ma o ũmwe wao. Aya nĩ arĩ a nyina erĩ arĩa maciarirwo marĩ mahatha makĩria ma mĩaka 40 mĩhĩtũku, aciari ao makĩruta wĩra kwa mũthũngũ mwena wa Nanyuki. Kwa mũthũngũ rĩ andu ara marikitwo ni muthungu ni maheyagwo mburi, mundu akaheo mburi 10 arĩithagie. Ni mburi icio twarĩithagia. Ona baba kĩreke akiuga ndangĩthomithia airĩtu. Hĩndĩ athuri makĩoya gĩthomo kĩa airĩtu nĩ kĩega. Itũ tiathomithirio. Baba tondu arĩ katiri. Arĩ nyabara. No thutha wa aciari ao gũkua, erĩ aya magĩthamĩra itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Mbũyũ, Ndaragwa kaunti ya Nyandarua thutha wa kũheo mũgũnda nĩ thirikari. Mũjumba na ũkwetagwo Jiji Kariũki-rĩ, agĩũka gũcera. Agĩkora mĩgũnda ĩrĩa twahetwo na gũkũ nĩ mĩgũnda mĩũmũ mũno, gũtingĩgĩa irio. Ituĩka rĩu arĩa me kũu nĩ mekũrutwo na kũu matũrĩrwo mĩgũnda gũkũ. Mũgũnda ũyũ wakwa-rĩ nĩ ĩka icio 5. Na nĩngenagĩra Ngai tondũ nĩ njega. Ngai agĩcoka akĩhe kagombe na tũbũri tũkoragwo natuo gũkũ. O ta ũrĩa kwĩragwo mahatha matitigithũkanagio, kũrĩa ndĩcoka ngũhe gĩtũmi, Muthoni amu nĩwe waumire nda ya nyina mbere ya Wangui nĩguo tuĩtwo nyina wa mami wao, nake Wangui agatuo mwarĩ wa nyina na mami wao. Andũ nĩ mahĩngĩcanagia mũno, ona ta rĩu tũrĩ agima ũguo-rĩ, kũrĩ mũndũ tangĩtũkũrana kana rĩngĩ ũkona mũndũ nĩamba gũtithia icio nĩ ng'ania kana no. Ndiramenya no ũrĩkũ ũcio. Rĩu agĩgwĩta rĩtwa rĩrĩa rĩgwĩta agwĩta Wangui kana Muthoni ũguo. Ta rĩu andũ aingĩ-rĩ nĩ matũkũranaga nĩ tondũ rĩu nyina wa maĩ o make nĩ akĩrĩũra gũtha kũrĩa mbembe, no niĩ makwa rĩ tiga maya-rĩ ũtigego riuma. Rĩu thaa ici mũrakũrĩkana nĩ magego? Tahũra Ismail. Wendo wa mahatha watua kũmata ũmatago wega atĩ tiga nĩ mũtũrĩre kwerekeria o mũndũ njĩra itiganĩte mangĩenda gũtũrania. Wa Wangui na Muthoni ũmatũrĩtie njĩra-inĩ ĩmwe kuma marĩ ciana o nginya magaka mĩciĩ yao mũgũnda-inĩ ũmwe ũkũrũ-inĩ wao. Tondũ rĩrĩ rĩu mũndũ ũyũ-rĩ mwaraire nda ĩmwe mũgĩciarwo mũthenya mũkũrĩte hamwe. Rĩu nĩ waigua wa mwaga nĩ ũkũigua harĩ kaũndũ. O ta wendo ũrĩa twakorirwo twĩ naguo twĩ nda ya maitũ-rĩ, na twathakaga twĩ nda ya maitũ tũrĩ o ũndũ ũmwe. Ona rĩu tũrĩ haha ũguo-rĩ tũrĩ andũ agima-rĩ, nĩ ũndũ rũgendo rũrũ tũthi rũgendo rũmwe. Muthoni nĩ nyina wa ciana 6, anake 3 na airĩtu 3. No Wangui ndarathimĩtwo na ciana, no na gũkĩrĩ ũguo Wangui ehothire ũirĩtu-inĩ wake akiumagara kwandĩkwo wĩra wa nyũmba nĩguo ahote gũthomithĩria Muthoni ciana. Ngai anjaririe na mũgambo, ngĩigua mũgambo auga werĩ ndũgũkorwo na bamĩrĩ, no nĩ kũrĩ bamĩrĩ ĩrĩa ndĩrenda wĩke atĩa ũrere. Ũkĩmaĩ ndetĩkĩra-ĩ nawe-rĩ ũkĩhe kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro. Kũrĩ wakinyire 7, ũrĩa wakinyire 8, mere inyuĩ tondũ tini ndakĩmũgiria mũthiĩ na gĩthomo na mbere-rĩ, niĩ tondũ baba ndiathomeire-rĩ caurie njo. Nĩ ũndũ wa wendo ũcio-rĩ nĩ matũnyitire, ndũngĩamenyire mami kana tata. Rĩu atekire responsibility ya gũkorwo nĩwe ũratigwo nake, ũyũ ũngĩ nake agathiĩ gũthũkũma. Ĩni na ngokaga na indo nyingĩ mũno, aya maikara manjetereire bara. Rĩu nĩ gũkĩmenya nĩ ngũkĩgũra tũmĩgate tũtui. Rĩu makĩmenya ndĩ njĩra magakena mũno tondũ makũrĩa mĩgate.
Thutha wa ciana ici kuona mawĩra na kumagara, Muthoni na Wangui matindaga hamwe. Uria wokira mbere arokaga kũrĩa ũngĩ, makegagũra hamwe, magatwara ng'ombe rũĩ hamwe, makarĩithia hamwe na magatukithia o hamwe. Nĩ ũrĩ mũrata ũngĩ wa hakuhĩ mũno gũkĩra sister yaku? No mũrata waku wa hakuhĩ? Aume ku. Akĩoneka. Acio angĩ aratarĩ moke thutha. No haha rĩ gũtikĩrĩ mũndũ ũgĩtũtigitha. No tũkiugire no anga gĩkuũ. Mũrata wakwa ũrĩa wa hakuhĩ makĩria rĩ nĩ ũyũ. Tondũ mũrata nĩ rĩrĩa mũrarĩa. No kũngĩgĩa na kũgwati rĩ mũrata eheraga agacoka haha thutha. Ni we mwendani Ngai, we mwendani eyo mwakagegania. Itũũra-inĩ rĩa Kenyatta Road, Kiambu, turacemania na Muthoni na Njeri. Famĩlĩ ciao cimetaga ciana cia kĩrathimo. Thutha wa makĩria ma mĩaka 10, aciari ao metereire kũheo mwana na arĩ ũmwe makĩrathimwo na mahatha maya. Sister yako Karen Muthoni rĩ niwe ũtwĩtwo cũcũ, koguo niwe mũkũrũ harĩ utamaduni wa Agĩkũyũ. No mami akĩnjĩra story kana tũkĩrwo story ni ndaciarirwo mbere ngĩtwarwo incubator-inĩ. Ndatwarwo gũkoka rĩ etire Karo akĩmwĩta Muthoni na mwana etwo ndagararagwo marĩtwa akĩoe rĩu na ningĩ tuo rĩu sister ya baba. But with time to time ni ũkoraga to decision turekwo kana kaũndũ ka influence ka firstborn rĩngĩ niĩ nĩ nda influence na rĩngĩ we nĩ ya influence. Rĩu rĩ tũthakagĩra hau. Erĩ aya makũrire mahumbagwo ũndũ ũmwe na mekaga maũndũ mao hamwe. No ũndũ ũrĩa wanahinyĩrĩria ngoro ciao makĩria nĩ gũtinda makĩringithanio. Nĩ magũka gwitũ matwĩre garũrũka theka, anga ũyũ ena maitho mahano, ũyũ ena matũ mahano, anga ũraihu kĩ, na macoke rĩu mathiĩ deep mahene story. Ciana cia mathari njiguaga ũmwarwara ũnĩ akũrwara. Nginya nĩ iguaga makua ũyũ ũngĩ nĩ agũkua. Ngakĩmaka. Ngauga Njeri witũ nĩ atũre muoyo ndigagĩkue. Kana ũkaigua ũyũ nĩ mũgĩ akarora gũkũ kũngĩ ndarauga ũndũ, kana akauga ũyũ nĩ mũgĩ compared harĩ ũyũ. Harĩ ciana rĩ ũyũ nĩ ũndũ tũrokire kwarĩrĩria tũrĩ andũ agima. Harĩ ciana rĩ nĩ tigaga kamark thĩinĩ waku gagũkuonia we ndũrĩ wa bata kũrĩ ũyũ ũngĩ. Hagĩkinya handũ rĩu kaũndũ kau akambia kũrehe mbara gatagatĩ witũ, tondũ we nĩ ũkĩrirwo wĩ mũthaka kũngĩra rĩ twambia gũthaka rĩ ũndehere kichwa nĩ ngũkũgũtha. Ti rĩmwe kana merĩ anake manahĩngĩcania airĩtu aya. Niĩ nyinamĩrĩire nyumĩte thukuru ngĩhũra tũthogithi rĩ ngona mũndũ ngĩkĩmwa kĩmũndũ gĩkĩ nĩ kĩrangia mũno. Akĩnjũria akĩnjĩta Kate. Rĩrĩa anjĩtire Kate nĩguo ndamenyire ũyũ rĩ nĩ mũndũ wa sister yakwa. Harĩ mwanake ũmwe wananyuma thutha mĩaka mĩingĩ we mĩhĩtũku akĩnyuma thutha kĩnjĩta ndietĩkire. Ngĩthiĩ ngĩra sister yakwa ngĩmwĩra kwĩ kĩmũndũ gĩkũnyuma thutha gĩkũhana no na gwĩtagwo no. Kĩnjĩra nĩ mwarĩirie wega. Ngĩmwĩra hau nĩho ndamenyire arĩ mũrata wake. Mũthenya ũmwe Njeri aheirwo kĩheo cukuru handũ-inĩ ha Muthoni. Na rĩa ciana ciakwa na mbembe 2-3 mũgetwo harĩa mbere, ngĩtwo harĩa mbere ngĩrĩa ga queen cake gathwiti na kĩ ngĩkenererwo. Afu mwarimũ arora rĩ akiona nĩ ũyũ ũngĩ ũrarĩ na mbeyo tinie na akĩrwo atĩ ndakũrĩa tondũ nĩ ndĩire. Ndikũrĩa no nĩ niĩ ngwagĩrĩirwo kũ na kaũndũ kau ndathire mũciĩ njiguĩte ũru. Njiguĩte ũru tondũ ona wagũra queen cake ĩyo mũciĩ ndĩahanaga ta ĩyo ya thukuru. Ona gũtuĩka erĩ aya marutaga mawĩra ngũrani nĩ macenjanagia meciria nĩguo kwandandũra umithio wa o ũmwe wao. Hihi kũrĩ hĩndĩ mahatha magaga kũiguana? Ĩni tondũ rĩrĩ hakiri citũ cikĩrĩ tofauti. Ye perspective yakwa ti yake na yake ti yakwa. Kuona maũndũ na ritho tofauti ni kĩndũ common. The best part of a twin
is that you have a lifetime friend. It's a lifetime friend. Tondu no igwa kuhetania gwitu gutikiraga thikũ cigana ona. Ona gũtuĩka rĩu mahatha mamũkagĩrwo ta kĩrathimo matukũ-inĩ ma tene ta ũrĩa tũratarĩrio nĩ mũthamaki Ng'era, mũtumia angĩarigithathira mahatha ũndũ ũyũ woyagwo ta mũgiro. Konaga atĩ mwana ũcio angĩciarwo me mahatha nĩ mekũrehera family ĩyo ĩgĩe na ndirũ na ĩgĩe na gũkorwo atĩ ndĩna kindĩrĩka wega. Kau ka mbere nĩko kaigagwo na gatuĩka nĩ getĩkĩrĩkĩka. No kau kangĩ ona rĩngĩ ũcio nyina ndamenyaga tondũ wa ruo rũrĩa enaruo, kau nĩko koragagwo kana ga kerĩ kana ona ngo nĩ ga gatatũ. Atumia magĩthiĩ gũte njogu mathiaga gũteanĩria hamwe na kana kau. Gwakinyire ha Mũgĩkũyũ agĩtiga kũraga ihatha. He mũthuri mũngarĩ. Mũthuri ũcio rĩrĩa amenyire mũka ena mahatha kana nĩ arorire dalili akeragwo nĩ mũtumia akerona te kũheo mahatharĩ, twana twake oire agĩthiĩ agĩtũrinda ndumbo-inĩ ya igwa, na nĩkĩo etagwo ithe Kahuno Mũngarĩ, tondũ nĩwe wa mbere kũrinda ciana na akĩihitha, tondũ ona ciaciarĩtwo itarĩ nginyu wega, akĩihitha hau nyina agathiaga gũciongithia kinyagia ciana icio ikĩigana. Na kumagia hingo ĩyo ũhoro wa kũraga twana twa mahatha ũgĩthira. Na nĩkĩ gĩtũmaga kwĩrwo mahatha matitigithũkanagio? Nĩ tondũ maciarirwo merekeirio rũrĩra rũmwe. Ongorwo megũkorwo kahĩĩ kana kairĩtu kau karaciarwo karoretio he ithe wa mwanake kana ithe wa mwana ũcio, kamwe gatingĩtwarwo mwena wa Nyamũriũ tondũ nĩ ta kwahorania rũrĩra. Ũthuthuria wonanĩtie atĩ mahatha maingĩ nĩ marĩ mwĩcirĩrie ũhanaine. Mbica-inĩ ici tũrona Waitherero na Wanjikũ wao arĩa nĩ hinya gũkũrana gĩthithi. Rĩmwe mekoraga mekĩrĩte nguo ihanaine kana makĩbanga gwĩka ũndũ ũhanaine ona materanĩte. Nake Nguro na Kĩbico wao arĩa marĩ na ũkũrũ wa mĩaka 42 matũragia ũrata wao na kaingĩ mekoraga mendete indo imwe ta mĩthemba ya irio, mĩhumbĩre o nginyagia mawĩra marĩa marutaga. Erĩ aya nĩ mahikanĩtie na maikaraga mũciĩ-inĩ ũmwe. Mũthoni na Wangũi maugĩte magũtirithania ũkũrũ-inĩ wao amu gĩkeno gĩkĩ nokĩo manyitanagĩra makĩyũmba nda-inĩ ya nyina. Gĩthomo kĩrĩa kĩnene ciana cia mũciĩ ũyũ cirauga cithomete kuma kũrĩ mahatha maya merĩ Mũthoni na Wangũi nĩ gĩa kwendana na kũnyitanagĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Mbũyũ, Ndaragwa kaunti ya Nyandarua, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra. Riboti ĩyo ya Karo Kĩnyugo wa Mwaũra ĩna tũmaũndũ twangenia mũno atĩ mwanake akahĩtania mũndũ wake, arabu ũngĩ akaheo kĩheo kĩa ũrĩa ũngĩ, na ũhoro ũcio wĩna ũma mũingĩ biũ tondũ he kanda ciathomagĩra kũrĩa Gatero primary ĩmwe yetagwo Kamau na ĩngĩ yetagwo Maina, nginya ũmũthĩ ndirĩ ndamakũrana. Miaka ngwĩciria mena miaka 30 plus na ndirĩ ndamakũrana, no nĩ riboti njega Karo Kĩnyugo, thengio nĩ gũtũtarĩria maũndũ marĩa makoragwo manyitaine na marehaga mahatha hamwe. Nĩ ngwĩciria andũ arĩa mekaga ũguo tene magate mwana ũmwe ũcio wa kerĩ, andũ acio nĩ mahĩtagia mũno, no gũkĩragwo ũgĩ ndwambagia na no tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩũhĩga o ũrĩa tũrathiĩ na mbere na matukũ maitũ. Thengio mũno nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ. Riboti ĩyo ya Karo Kĩnyugo Mwaũra ya nĩ Mũthoni kana nĩ Wangũi nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ, ngwendithĩrie mĩarahũko mĩega ũgĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yaku ĩrĩa ĩtigarĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Aingĩ nĩ njũĩ nĩ mahingĩte biacara gũkinyĩria rĩu nĩ ũndũ wa gũkĩingĩra kĩmudi-inĩ kĩa weekend. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Ririkana kũnyitanĩra na Ken wa Kũraya na Njambi wa Njaũ
umuthi makiingira Inooro hwaini na Inooro thaa ithatu tugukorwo na mohoro mangi maithiranite. Ugie na miaraho miega. Njitagwo Harun Njoroge wa Maira.